Ĩ kũrĩa gũtatũire ng'ombe gũtũrĩte gwĩ gũtheru, no ĩndĩ hinya wa ng'ombe nĩguo ũrehaga umithio. Ũndũ o wothe mũritũ gũtirĩ ũtarĩ umithio, ĩndĩ mũhuro wa kanuo ũciaraga wagi mũtheri. Rũthanju na kũrũithio ciĩkĩraga mũndũ ũũgĩ, no mwana angĩrekererio aconorithagia nyina. No mwĩrĩmĩri mũgũnda arĩtũraga na ũni, no mũndũ wa mbũrũrũ ahũnaga ũnyamari. Ĩ amen. Nĩ mathaa mega mũno ma kĩrathimo, ithaa rĩa thaa kenda gũgĩũka gũkĩa. We ũratwĩrorera thaa ici na nĩ wamenya nĩ thaa kenda na nĩwaigua nĩ thaa kenda, nĩ wega ũkĩre ũcokerie Ngai waku ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ maratuĩkana thaa ici. Kũrĩ mũndũ ũraikia thari thaa ici na ndũrĩ kĩndũ ũhakĩte Ngai. Ngai ũrĩa wakũrehe nĩwe Ngai wa andũ aya. Sure. Ĩĩ, na nĩwe Ngai ũcio ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo umaga handũ hanene mũno Embu ũgakũra thaa mũgwanja ĩtigĩtie ũgoka mathaa macio na Ngai agakũrehe wega na thayũ nginya gũkũ studio ici citũ cia mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ arogocwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũguo tu wiki. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ marutithagia wĩra Ngai, Ngai wĩra mũnene mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mohĩgĩrĩire maũndũ mũno. Ĩĩ, arĩa maugaga gũtirĩ Ngai atĩ no nginya gũkue mũndũ na ariũke nĩgetha metĩkie gũtirĩ Ngai. No ithuĩ tu nginya kũmeria matatu, ĩĩ, gũkoma na gũkĩra tu, gũthiĩ na tũgakinya, ithuĩ nĩ tũmenyaga nĩ kũrĩ Ngai. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ithuĩ twambaga kũgathĩrĩria Ngai, tukauga arogocwo na arotũra o we wiki Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu etagwo Ngai ndũire. Nĩguo tũthomithagio nĩ mũtungatĩri Apostle wa Mũhĩhu, na no maandĩko tũthomagĩrwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũkoretwo mũkĩiguithania na ithuĩ na ithuĩ tũkaiguithania na inyuĩ na tũga tũkarũkana. Ĩĩ, nĩ andũ tũgĩte ndũgũ mũno na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega tũkoretwo tũkĩheo nĩ ndungata ya Ngai Apostle wa Mũhĩhu. Inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũhũrĩra thimũ, Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ndĩrakena mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa thimũ cirahũrwo ũndũ ũcio nĩ wonanagia mwĩna andũ maramũthikĩrĩria, mwĩna andũ mamũrũmagĩrĩra, mwĩna andũ mamũtĩĩte, na ona ithuĩ nĩ tũmũtĩĩte twĩna Apostle wa Mũhĩhu. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno Apostle haha, although nĩ ngwenda nĩ ngwenda tũrũmĩrĩre kiugo kĩmwe kĩũrĩtio nĩ andũ erĩ atatũ kana kĩũria, na tũtanauga ũndũ ũngĩ o wothe nĩ ngwamba njokerie ngatho andũ arĩa matũ subscribe-agĩra. Ngai witũ amũrathime mũno. Apostle Mũhĩhu nĩ arĩ channel yake, ũngĩthiĩ YouTube ya Apostle wa Mũhĩhu nĩ ũkũmũkora kũu. Andũ arĩa masubscribe-ĩte channel-inĩ ya Apostle wa Mũhĩhu, Ngai witũ amũrathime mũno. Andũ arĩa mahihinyĩte ngengere ĩyo channel-inĩ ya Apostle wa Mũhĩhu, Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa maraikĩte, Ngai witũ amũrathime mũno. The same same case surprise mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Arĩa mũtũ subscribe-ire, Ngai witũ aramũrathima. Na angĩkorwo wĩ hau na ndũ subscribe-ĩte, subscribe. Ĩra mũrata waku na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩ ngwenda mũtungatĩri ũgeithanie. Yes. Officially. Warĩkia kũgeithania rĩ, nĩ ngwenda nĩ njũrĩtio ciũria nyingĩ na no ũkorwo nĩ ũrĩtio. Nĩ kũrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ, nĩ ma ũguo gũtuĩkaga atĩ nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra na mĩthaiga? Nĩ ma? Kũrĩ andũ marenda kũmenya maumĩrĩra, that is consequences, na nĩ kũrĩ marenda kũmenya kana nĩ wega kana nĩ ũru. Ũguo niĩ ngũkũhe rĩu rũa ũgeithanie na ũthiĩ ũingĩrĩte. Thank you so much. Yes. Wa mbere ngwĩre mĩthaiga ĩkuo. Mĩthaiga ĩkuo. Nacio mekaga ũguo mekuo. Ona nĩ percentage nene mũno. Njĩtagwo Apostle wa Mũhĩhu, namba yakwa ya thimũ nĩ 0718687676. Yes. Thiĩ YouTube subscribe Apostle wa Mũhĩhu nĩ ũkũnyona, na Facebook na TikTok wandĩke wa Mũhĩhu Yes. nĩ ũkũnyona. Ngai witũ amũrathime. Ndĩna ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe mĩhũmũ ya muoyo. Mũthenya ũrĩa ndacirwo twaciaranirwo twĩ ciana nyingĩ, angĩ makĩgũrũka, angĩ makĩonja, angĩ magĩkua, angĩ matirĩ ũrĩa marĩ, angĩ mekuona mena thĩna mũingĩ mũno, angĩ nĩ atongu mũno. Ũguo gũtirĩ variety kana category tũtaingĩrire. No no tha cia Ngai akanginya hana ũguo hana, agacoka akahe ũgĩ. Njĩraga andũ kĩheo gĩakwa kĩa ũhoro wa ũgongoni nĩ Ngai waheire. Ũhoro wa gũthomithia ũhoro wa magongona, kũruta magongona, kĩu nĩ Ngai waheire, ti mũndũ wangunũrire, nĩ Ngai wangunũrire. Ngacokeria Ngai ngatho mũno cia mwanya, ndĩnyihĩtie nĩ kũmenya we ndũire Nyendaga gũtũra o toguo we atũire, tondũ etagwo ndũire. Ngai oigire thĩinĩ wa Thama ithano ithatũ mweri wa 13 atĩ niĩ 13 na 14 rĩrĩa oririo nĩ Musa, Musa akinya gwĩ ciana cia Isiraeli akamera eũ, akĩmera akamoria ũcio wamatũma etagwo atĩa. Ngai amerire ũkamera niĩ ndũire. O agĩcoka rĩngĩ mere ũrĩa wĩtagwo ndũire nĩwe wandũma. Na ũndũire nĩ ũngai. Rĩrĩa mũndũ arega maũndũ ma ũndũire, automatically warega Ngai na karega nyina gatihonaga. Na wenda gwĩtĩkia, rora kũmera mwaregire ũndũire ũrĩa mũikarĩte kwanyu, tũburi tũrĩa twĩ kwanyu, mĩrimũ ĩrĩa ĩ kwanyu, ndwari iria ci kwanyu, maithori me kwanyu, mũthomete mũtirĩ mawĩra, mwĩna madigiri mataramũteithia, ihiko itirũgamaga, njohi ci kwanyu, ũmaraya wĩ kwanyu, macira me kwanyu, mwena mũndũ wĩ njera, ũguo mau mothe nĩ tondũ nĩ twaregire ndũire. Na ta rĩu he mũndũ wĩrĩga kũhũrĩra, ũrahũrire thimũ iranjĩra, niĩ rĩ ndĩrenda tũhoe, apostle ndĩrakuonire mĩtambo-inĩ nĩkĩo kĩigaga ĩ, ndĩrenda tũhoe ĩ, ũhoere tondũ maũndũ makwa mũciĩ wakwa nĩ mũhĩngĩcanu mũno ĩ, ndĩramũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũrenda tũhoere rĩ, we nĩ ũhoeire? Ĩĩ, niĩ nawe ũkũra tarĩ wĩna ruo rwa ũndũ ũcio ũrakũgia na tondũ we nĩ waku no nĩwe ũrakũhe nĩ ũhoete ũkarema rĩ, reke tũgĩtige mahoya ĩ, reke tũrutĩre tũrute igongona rĩu tũrakĩaria tondũ thimũ yakwa hũra nĩ niĩ njoyaga ti mũirĩtu na tũrakĩbanga nĩ tũkũruta magongona make next week na ndĩrakĩmũhe mũthenya tondũ niĩ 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 njĩraga mũndũ ndũmĩra mbia cia maguta ma ngari tondũ ndingĩũka magũrũ. Ĩĩ, nĩguo. Ngai ndũngĩmĩra receive aca, no nginya ũmĩkĩre maguta. Na niĩ tondũ awa andũ kũgeria na kũhenania gwĩka maũndũ maingĩ rĩ, ndetuire principle ciakwa atĩ niĩ ũndũ wa mbere akorwo nĩ kwenda ngũhe date, ngũheaga date na mbia cia maguta, ngathiĩ ndari-inĩ yakwa ngakũhe date na ta full of next week yothe nĩ booked. Rĩu rĩu ũngĩtũmĩra kũhe wiki ĩrĩa Wiki ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩ. Na watirĩ atĩ angareke nyambe nyone kana nĩguo kana tiguo rĩ, wĩkore October. Ũgĩtũre o thĩna-inĩ waku. Ĩ ũtũro hau. Ah, na ndirĩhagia njĩra ya mũndũ atĩrĩ, tondũ we nĩũragomerera magongona maku rĩ, niĩ nĩngũkũrutĩra igongona ndigũgũchanji. Ũngĩkona wega ũrehe nduhi yaku rĩ, well and good. Ngacokeria ngatho eroreri na andũ arĩa matũ subscribe-aga, arĩa matũrũmagĩrĩra. Ngai witũ angĩrwo mũrathima. Nona maũndũ maya twaragia we na akorwo ndũmendete tondũ nĩ wabindirwo kĩrĩa wabindirwo nĩ mũthũngũ rĩrĩa okire rĩ, namba tiga kũnumaga, tiga kũnjaragĩria ũru, kira tondũ wanuma ndikũruma nĩ mũti ũndũ wĩthori ta ũcio ũmenye ndirĩ ngũrume ĩĩ na kũu kĩgĩ kĩndũ ya ngiri anga atĩa no na ndĩrakwarĩria ndũna we nĩwe mũkĩgu no wĩna gathĩna rĩu nĩ nĩkĩo njĩtigĩrĩte niĩ kũrumana. Ndũkarume mũndũ egũgũcokeria tondũ ngĩona mũndũ wakũruma rĩ, ena kĩũndũ na kũu thĩinĩ enda gũgũtahĩkĩra. Nĩ mũndũ ũrakua. Ĩni gatarĩ mũkui rĩu ende mũkue hamwe kana agũtige na henwa rĩu wekua wĩ wiki we wa gũkua kua nĩ ũndũ wa arĩa gũtũra. Ndĩmũcokerie ngatho mũno na ndĩmwĩre Ngai witũ angĩrwo tũramuonekanĩire wĩra wa moko manyu thithino wanyu Ngai angĩrwo amũrĩha. Nĩ ndĩrakena tondũ andũ arĩa me diaspora Ngai witũ amũrathime. Nĩ mũĩ biũ mwahũra thimũ nĩ njoyaga, na ingĩkorwo nĩ ũkũhũrire rĩngĩ nyuma mũcemanio-inĩ kana ĩngĩ ta rĩu ndĩ gũkũ studio ndaima ndora nĩ ũkũhũragĩra ndakia nĩ ngũtextaga tondũ niĩ ndihũranagĩra thimũ na ndiandĩkanagĩra message. Ndũngĩkũria kĩũria, ndũngĩnjũria kĩa message tũ chat na message. Aca. Niĩ message yakwa no ngũgeithirie kana ngwĩre hũrĩra rĩu ngĩkĩra hau na ningĩ kũra hũrĩra thaa 3:30, ũhũrĩre thaa 3:40, menya tũtirĩ hamwe ndĩ thimũ-inĩ ĩngĩ. Na waigua we mteja nĩ sawa no ũkĩhũra ingĩra nĩ sawa nĩ ngorwo ndĩ busy mũno na nĩ inyuĩ mũnduĩte busy. It's Tondũ very true. tondũ nĩ inyuĩ mũnjaragĩria na njokerie family itũ na andũ arĩa marũgamaga na niĩ na my family na arĩa othe Ngai witũ angĩrwo mũrathima na nĩ Amen. ngenete mũno. Ikarai wega, ikarai magongona-inĩ, twĩraga andũ ikarai Ngai-inĩ no nĩ twaga gũtarĩria andũ maraikara Ngai-inĩ atĩa. Ikara magongona-inĩ maũndũ maku mahingũke. Magongona nĩmo mahingũraga andũ. Nĩmo mahingũragĩra maũndũ ma andũ. No no nginya Bibilia nĩ yaragia ũhoro wa Ngai kuga Ngai nĩwe ndũire. Ngai nĩ tondũ nĩ ndũire tiga gũtiga ndũire. Na tondũ nĩwe watũmbire rĩ, karega nyina rĩ gatihonokaga, gatihonaga no ũgũkua. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩkĩo kwanyu kũhana ũũ tondũ nĩ mwaregire ndũire. Ta imagine mũhoete maita maigana, nĩ bahasha cigana serious ũrũgamĩte nacio ũguo, ũgathiĩ na bahasha kĩgongona-inĩ ũguo, ũgathiĩ ũkaroka na ngiri 20, rehe 10,000 tũkũhere thĩna ũthire, mogatwara ũngĩanjĩrire ndiria ngari, he ũnjĩrĩte ndiria mũgũnda, he ũnjĩrĩte nĩ akombire rũni ĩtũburica. Nĩ arĩa mena gathĩna acio. Nĩ wanyita rĩu? Arĩa mena gathĩna. Mena gatombo. Na mũndũ ũcio athiĩ kũmwĩra, niĩ nĩ kwĩra ũhoro wa maũndũ mau. Maũndũ mau rĩ, thakame ya Jesu nĩ yaitĩkire. Niĩ ndireganaga na Jesu. Acha, acha, acha. Akĩrĩ mũrũ wa Ngai. Na nĩ mabiũ thakame nĩ yaitĩkire. No rĩrĩ, ĩgũteithĩtie atĩa haku? Yakorwo nĩ ũkũmenya kũmenya ũrĩa thakame ya Jesu ĩrutaga wĩra rĩ, ta thiĩ ũthome Mathayo 5 mũhari wa 17. Rĩu hau, Mathayo 5, kamũhari ga 17, ũthome hau ũmenye hinya wa thakame ya Jesu. Ciugo iria ciumire kanua gake we mwene, rĩu tiga thakame yauma akuĩte, yauma agĩkua, iria arĩtie muoyo. Thoma hau na nĩ ũgũteithĩka. Nĩ wanjũria kĩũria brother kĩgiĩ Mĩthaiga. Mĩthaiga. Mĩthaiga is real. Na andũ aingĩ nĩ mathũkanĩtie na mĩthaiga. Tareke ngwĩre brother, ũngĩkona wĩna thĩna wa gĩthĩna ta kĩrĩa gĩkoraga andũ gĩtatigithagĩria, mathĩna marehagwo nĩ njĩra igĩrĩ, matirĩ njĩra ya gatatũ. Marehagwo nĩ njĩra cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ, matirĩ njĩra ya gatatũ. Thĩna wa mbere nĩ ũndũ wa kwanyu, mĩgambo, rũracio, ndigĩrĩri, maũndũ mau mothe kwanyu. Nona njohi ĩno ĩnyuagwo kwanyu ĩrona ariũ a nyũkwa maranyua othe nĩ ana na matũraga kambĩ, atumia ao nĩo breadwinner. Ĩno nĩ thoni mũno na mũgĩkũyũ wĩcirie mũno, na ũkorwo wohana wone we ũhana mũndũ mũkuũ we, atĩ ũthiaga gwĩtia mũkaguo irio, mwana waku kĩratũ kĩngĩtarũka ndangĩtia ithe kĩbaũ gĩa gũtumithia kĩratũ, etagia nyina tondũ we wĩ helpless. Kai mwathani. Ũtiganu waku wĩ muoyo na ũrĩa wĩ irima nĩ kĩ? Hatirĩ. Surely. Actually ũkĩrĩtwo nĩ ũcio wĩ irima tondũ nĩ mũkuũ. Ĩni, tondũ ndaroneka. Ndaroneka. Ĩni, ũguo we rĩ, we na nĩkĩ na maũndũ mau watuĩria rĩ, nĩ ũndũ mũngĩcobu, no nĩ tondũ nĩ mwaregire mũgire mũtikwenda ũndũire rĩ, nĩkĩo mũtangĩenda gũtwarĩra mama guo njohi, nĩkĩo waregire gũtwarĩra mama guo njohi ya irua. Ũkona no kĩrĩa kũmũtwarĩra, no kĩrĩa kũmũtwarĩra mbũri cia ũihwa kana mori. Rĩu nĩkĩo njohi nĩ tũrage kũgiaga. Nĩ mwathire kũracia mũgĩtio njo mũkũinywo mũrĩ mũtingĩruta njohi, mũkũruta soda anga atĩa? Nĩ mwĩragwo atĩa ũrĩa megwĩtagia njohi? Nĩ maugaga atĩa? Mwatũima gĩthiĩi mũnyue karĩ gĩkũta wakĩnyima rĩ, ndigĩkorwo gakĩnyue rĩu nĩ weyo. Rĩu nĩtũranyitanĩra. Ndakorwo ũndũ wa mbere ũngĩona mũciĩ wĩna ndwari, mathĩna, maũndũ matarathira, ihiko gũthira, ngakĩ ũrebi ũkĩ, nĩ ũndũ wa nĩ maũndũ ma ũndũ wa njĩra ya mbere nĩ kĩ family, kĩũndũ kĩa mũciĩ kĩanyu. Second nĩ gũthũkio mũndũ wa kũnũhire. Hatirĩ atĩ ũndũ ta nganja. Na hatirĩ wa gatatũ tiga mau merĩ. Reke nguhe ngerekano, reke nguhe true story. This is not an example, this is true story. Itũra kwĩna twana, mũciĩ ũmwe wĩna kana kogĩ mũno, kana twana tũgĩ mũno tũtongoragia. Kana kau ke 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 tũtũtongoragia, ona twabunjire record. Ona angĩ magĩthoma mamenyaga namba ĩmwe nĩ acirĩ wakwa nyina nduta namba na kĩrathi gĩkĩ kĩngĩ, mamenya namba ĩmwe kana namba igĩrĩ nĩ cia Jimmy. Yani tũyũ kagwĩte mo namba igĩrĩ gatũra namba ĩmwe na max ĩkorwo mendo 500 kahũraga 425, 430, 440, 450, 462 na kũu koko iruga ya 4 twiruga 3. Mũndũ ũmwe rĩ akanyita akona kana gaka nĩ ngũnũha na ngwĩre thĩinĩ wa thũ ici, thĩinĩ wa andũ aya marakũnũha rĩu, aya rĩ, aya marahutia ũhoro wa mĩthaiga rĩ, ti aingĩ, nĩ acio atatũ. Atatũ tu, hatirĩ wa kana, atatũ tu. Mũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩkũnũhĩra maũndũ maku mathire na mathire na mathire na mathũke matũre me mathũku nĩ mũndũ wanyu. Very true. Cikũ witũ nĩ atĩ ũguo etĩaga atuga nethira Nairobi, nĩ atĩ ũguo inagĩria andũ icio atũraiyaga arũme a Nairobi na rĩngĩ mũtumia ũma ahacũraga ũtukũ na mũthenya. Ima. Endagia ngwacĩ. Ima. Athithaga athiĩ ũkĩraga kenda. Ĩĩ. Ii. Ũyũ nĩ mũrĩithi witũ, reke atĩ ũguo etĩaga nĩ akura ũguo ĩtĩ ũyũ ũkithagĩra makari ici ngari na acirota na kĩromo. It's true. Mũndũ wa thũ ya mbere nĩ mũndũ wanyu. Thũ ya kerĩ nĩ ũrĩa we wĩtaga mũrata na ngwĩra ũrathikĩrĩria ta thikĩrĩria kĩbindi he tabarĩra njigua ĩtagwo ya njera citũ, andũ aingĩ matwarĩtwo nĩ arata. Nĩ twanyitanĩra. Mũrata wa mũndũ nĩwe wĩraga atĩrĩrĩ, reke ngwĩre kambũri he hau njigĩrĩre ndiri ya mirioni 2 na wona yathiĩ thuru, niĩ ndĩrenda kũgũra gakari kerũ ka 1.5 million nacio ici 500,000. Nĩ ngũthiĩ na kũrĩa Jos Kamara na kũrĩa thĩinĩ ngũre kĩanda nĩ kũndũ kũretio broti, broti cia ciringi 400,000. Ĩno ĩngĩ ĩmwe igana rĩngĩ ĩmwe ndĩcokeria ngatho. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndiri ĩyo ĩambũtaga ĩtigĩtie 11th hour. Akorwo nĩ mũgũnda ũrendagia na customer kamũcemania mande bengi, akũrĩra bengi, akũrĩra mande, akwĩra nĩ ahĩngĩcĩka, mũka nĩ araregire mũthu kana mũthuri nĩ araregire kana nĩ ahĩngĩcĩkire kana nĩ arwarire kana nĩ arwaririe mwana, ona angĩ nĩ makuaga nĩ ũndũ wa mũra wa mũrata. Tũranyitanĩra. Ũngĩenda wega ta ikara maica ma rĩrĩ na rĩmwe nĩmo niĩ njikaraga, ona we nawe mũrata wakwa mũno, no hatirĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, wenda aposto wa mũhĩhu ona kambũri nĩ kĩu ndirĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Twarĩkania kũheru tũracemania tũthiĩ twarie tũrĩkie ndirioni ĩthiĩ makwa. Andũ othe nĩ arata akwa, othe nĩ arata akwa, no ndingĩte ndagĩka 10 tũkĩaria na maũndũ mataratũteithia. Nĩ ũru mũno. I'm busy, ndĩ busy na gũtungatĩra andũ, ndĩ busy na my family, ndĩ busy na maũndũ makwa. Time cia gũikara thĩ nawe rĩ, na ndikĩnyua njohi atĩ nĩ tũgũthiĩ gũikara thĩ kĩrabu rĩ. No atuĩ no andũ arĩa manyua njohi, niĩ ndĩmeroragĩra ngakena mũno. Tondũ nĩ njohi arebi matirĩ arata. Arebi matirĩ ũrata, reke ngwĩre. Magĩaga ũrata hĩndĩ ĩyo wĩna mbia. Hĩndĩ ĩyo brother ũtarĩ hĩndĩ ĩyo wĩna ũramenyeka wĩna mbia na nĩ wĩtagĩrwo njohi mũno. Ũngĩcera ũguo na arĩa mũcemanagia nĩ ũkũhũra thimũ ũkerwo kambũri. Ai, nĩ wĩrirwo nĩ mũkaguo mũthĩ ndũkumĩra. Eh, ũkĩigĩrĩrwo nyondo tene atĩa mani. Ndũkĩakorwo ndũrĩ na mbia. Ngũikĩria 5,000 wĩkĩre ngari maguta oke. Ĩgaikio. Ũkĩra mĩtheko, "Eh, ciakĩ? Ciakĩ reke njũke kome na Kenyatta na na na, na upeni. Na nĩ ũkwĩta ndũkumĩra. Wathiĩ rehe karĩa nyuaga, ũkenengerwo karĩa nyuaga, kamwe kĩnyuaga karĩa ũkerwo. Mũnengere twĩrĩ. Nawe rĩ ũgagĩconoka. Twenderie ũguo tũhana. 3,010 ũgũkomagĩra rĩ ũgacitiga kũu. No rĩrĩa ũkahara Ĩyo thimũ. Ĩyo thimũ. Na we na na na, na waingĩra nao mũno rĩ na ndũragũra rĩ mamenye rĩu nĩ ũthiĩte thĩ rĩ. Nĩwe Nĩwe ũtũmagwo. Ĩni, nĩwe ũrĩnengeragwo cobi cia ngari ũgĩre mũhiki wake wĩ hana. Nĩwe ũrĩtũmagwo ũgathime nyama. Thime harĩa hanoru. Mũhiki ũcio ũkũgĩrĩte rĩ akinya rĩ akera mũrata ũyũ atĩrĩrĩ, na namenya mwana uma mũrwaru na nĩ njĩrirwo ndĩmũgũrĩre ndawa. Akũrĩ wĩna karatathi kau? Ĩĩ, rehe. Ũkaruta karatathi karĩa, ĩ keha. Ũkaruta karatathi karĩa ka prescription, karĩa ka ndawa. He nyuma nako haha. Ndĩrenda gũkuonia na ngerekano. Ũkaruta karatathi karĩa, mũhiki akaruta karatathi karĩa ka ndawa ka prescription karĩa aheirwo, ahetwo nĩ ndagĩtarĩ akagũrĩre mwana ndawa. Ah, ndirakona, ndĩrona mbeca. Ka prescription gaka akoywo mwanake mũndũrũme akerwo tathiĩ chemist ndawa ici rĩ tiri ĩno rĩ ũhũre thimũ ũtwĩre ũtũhe tiri yao. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũhiki waku ũtũmirwo ndawa. Nĩ mũhiki wakwa, mwana wake nĩ mũrwaru. Rĩu niĩ nĩ ndaneo. We wakĩharire rĩu ũkĩrĩ mũndũ wa moko. Wanyita guo. Na akorwo nĩ mũhiki ũtekũinũkaga rĩ, we nowe ngũtũma ũgethe rumu. Ĩĩ nĩ rumu. Tathi kũrĩa. Na akorwo ndũrenda muonekane mũkĩingĩra nake nĩ ũkwĩrwo mwambatie ũthiĩ mbere. Exactly, nĩ wagũtwara coke acoke. Kai mwathani. Nĩkĩo mathabu ma arata. Okay, tuma topic. Ũtiga kũmaka. Aca tũthi na mbere tu hau. Kana nginya wĩtagwo Shiro Kĩamba. Tondũ nĩ wogayaga. Rĩu rĩ, watuĩka messenger na ũrarĩ na kanyamũ ũretagwo thimũ nyũrũragia wĩikĩrio. Ũrogĩa na kaũndũ ũguo metie. Ngai nĩ mũndũ wakwa nĩ aroka ndĩthĩte ma ndĩrahũra ngari yakwa nĩ gũtahwo ĩ ndetirio 500,000 ĩ. Ĩ makora we nĩ tũkũmenya nĩ atĩa, reke tũgũcemania na athuri. Athuri nĩ tũkwaria tũkũmenya nĩ atĩa. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo mathiĩ nĩguo makwehereire. Ũrarĩ wao rĩrĩa ũrarĩ kĩndũ. Watara mbeca iria mwanangĩte na andũ acio ũgatara nĩ mũikara na andũ acio mĩaka 3 thĩ hakuhĩ ndĩirĩ, tondũ he wiki rĩngĩ mũraga gũikara ita rĩmwe, thikũ ĩmwe kana igĩrĩ, ũguo he mĩaka 2 kana 3 kwa nĩ thũkĩtie ta mirioni na kĩndũ, na ũrandaywo 300,000 ũhonokie ngari, na nĩcio rĩ waitĩrĩire kĩrabu ngari ĩgathiĩ. Finally ũgakinya handũ ũgathũka nginya kĩongo tũrĩ kũgeithagia ũgetĩka nĩ ũndũ wa mũra topic twĩ mũrata-inĩ. Njugire thũ cia mũndũ nĩ ithatũ twĩ mũrata-inĩ. Tũke mũndũ wa gatatũ rĩ nĩ neighbor, tondũ either kana nĩ mũciĩ kana nĩ wĩra-inĩ kana nĩ kũ kana nĩ kũrĩa ũikaraga kana nĩ kũ, neighbor. Tondũ neighbor nĩwe ũkũĩ. For example, kũrĩa ũikaraga rĩ, kũrĩa ũkomborete nyũmba rĩ, ũikaraga rumu namba, ũikaraga rumu namba 3, na nĩ ndoka ũikaraga namba 3, na nĩ ndoka na we umaga thaa 2, niĩ ndiũĩ no nĩ njũĩ ũikaraga kũrĩa rumu namba 3. Ndakinya ngĩgũthagũtha rĩ, ndakinya thaa 3 ngĩgũthagũtha kana thaa 4 rĩ, neighbor no ũnjĩraga atĩrĩrĩ, either neighbor wa namba 2 kana neighbor wa namba 4, tondũ nĩo mũriganĩtie, kana ũcio ũngĩ hau, no nĩ neighbor, tondũ othe makĩrĩ neighbor. Nĩo manjĩraga atĩrĩ, ai huyo hayuko. Huyo hata ni siku kama 3. Hajaingia. Na wakati yako anaingiaga saa 11, saa 2 hapo, na anatokaga 6 mpaka saa 2. Yani ni moi. Unaona hata zile nguo ni zake, alianika hajarudi. Ni moi. Ni moi. Andũ acio erĩ Na rĩngĩ ona mũtiaranagĩria. Ĩni. Na neighbor no amenyaga atĩrĩrĩ, we, ĩ, nĩguo ũonekaga wĩna tũbeca, ĩ, nĩguo ũonekaga ta wĩna ciana ihana, ĩ, na umaga thaa ĩmwe ũgacoka thinacara, ĩ, no ũthiaga mũkanda-inĩ akoya nguo yaku akamĩtwara kwa ganga. Rĩu nĩho ndĩrakwĩra ũhoro wa mĩthaiga rĩu. Thirarĩ. O ĩrĩa rĩtwara ĩgathiĩ ĩgekwo ũrĩa gwĩka, ũcoka ũkamĩcokia mũkanda-inĩ. Na tondũ nĩ twaregire kũruta magongona ma rũirigo twĩgitĩre na tũgitĩre indo citũ rĩ, woka ũkanũra nguo ciaku ũgathiĩ ũgagĩcikia harĩa ũikagia. Rũciũ kana ũke ũgekĩra nguo ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ theru. Ndirũ cia kwanjia hau ũkũhingũra haku M-Pesa, mũndũ ũkaruta ngiri ũkamũne ithano kana ũkamũne 10. Na gũkonwo. Ĩni. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna ma kwambĩrĩria hau. Ona mũrata nĩguo ekaga kambũri witũ. Matukũ marĩa twahoyanaga cati ici na kĩratũ na mĩbuto na bagi na magoti na andũ nĩ mathirire. Ndũkahe mũndũ gwagĩũkĩrĩ cia mũtumba. Ona ũramũhe nĩkĩ? Maũndũ mau marĩ ma tene, nĩ ũkae burana ĩrĩa yaku. Gũrĩra mũndũ nguo. Wĩgũrĩre ona we ũragĩthũkũma ndũhacwo. Nĩ twanyitanĩra. Rĩu mũndũ na njĩraga andũ wega biũ, nĩwona ũngĩgate nguo, ũcarie nguo ĩno nĩyo ũkwendaga gwĩkĩra, ũmĩethe ũmĩage, ũcoke ũmene rũciũ kana oke. Ndũkanekĩre. Ndũkanamĩkĩre. Na ndĩcinagwo. Aca. Andũ matirĩ mamenya kĩrĩa gĩtũmaga matũre me ndũgũ na magiara na mĩthaiga. Kwanja ũgacoka ũgeka Ngai kĩũndũ akarakara mũno. Mũthaiga ndũcinagwo. Mũthaiga ndũikagio rũĩ. Mũthaiga ũngĩ, mĩthaiga ũngĩikia rũĩ, no nginya mũtumia angĩnyua maĩ ma rũĩ rũu angĩkorwo he wĩna ihu ahune, kana no nginya hakuĩre ng'ombe kana hakuĩre mũndũ. Ndĩrona mũndũ ũtũraga ringaga handũ mĩaka twendi kĩndũ e mũrĩu, na wakora arakorwo agwĩte hwaĩ akuĩrĩire hau rũĩ-inĩ rũu. Na nĩho atũrĩte ringĩte mũrĩu, ainaga arĩa mũrĩmo ũrĩa akamenyeka nĩ aroka. Na rĩngĩ nĩ mĩgogo ĩrĩ kana ĩtatũ, na atũrĩte hau, e kĩmwana, na rĩu ciana ciake rĩu nĩ aretwo guka. Nĩ tondũ he ũndũ mũrathahirie maĩ mau. Maĩ matithahagio to metagwo ma, ĩ nĩ maĩ matheru. Na maĩ nĩ muoyo, matithahagio. Mĩthaiga rĩ, wa mbere tũiguithanie atĩrĩrĩ, mĩthaiga ĩno rĩ, nĩgetha ndĩmĩoe rĩ, nĩ igongona ndĩrarutĩirwo Nĩgetha yũke Gwa ĩrute- caitani kana kwa ngoma mũkiuga. Nĩgetha yũke ĩrute wĩra. Nĩgetha ĩrute wĩra. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, igongona nĩ spiritual. Nĩkĩo mũndũ ũrĩa arutagĩrwo igongona nĩ mũndũ wĩgũkora rĩkawaka. Rĩrĩa Ngai kana rĩrĩa caitani. Rĩu tondũ menye atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ athiaga kwa mũganga kũgĩra mĩthaiga rĩ, ndũĩ mũtithiaga nake. Na athiaga kũrutĩra magongona na makawaka. Na kĩ na nĩkĩ? Rĩu ndũ he rũmwe atĩrĩ, ĩ mũtungatĩri, ĩ apostle no nginya ũgĩthiĩ igongona niĩ ngorwo ho. Ngakĩmwĩra ta hatikĩrĩ na thĩna ĩ, reke waku tũkinye tondũ tũtithiĩ nawe kĩrĩma ĩ, kũrĩa ũrutaga igongona ĩ, tondũ kũu nĩ gũtheru ĩ, we ndũrĩ waho. Rĩu ĩ, tondũ itaranjĩtĩkia rĩ, itakĩrĩ nĩ nyiki. Tũgũkĩrĩa Ngai akĩnange ngiri mũgwanja eigĩire, ndũthiĩ kũu kũngĩ. Na ngakũ block. Tondũ ingĩgũtwĩra wambe igongona wambere ũtambĩte kũnyamũkĩria na ngoro yaku. Twaima hau, tume hau. Mũthaiga rĩ, wacina rĩ, ta hingũra rĩrĩ, ta hingũra maũndũ ma Alawii. Tũigue hinya wa igongona rĩa gũcina. Maũndũ ma Alawii 6. Tũigue ũhoro wa hinya wa igongona rĩa gũcina. Kĩrĩa gĩtũmaga tũcinĩre Ngai. Ta thoma 15, ta thoma 15. 15? Ĩĩ. 15 irauga atĩrĩrĩ. Ona kana tanjia 16 tũigue kuga atĩa? 16 kana 14? 16. 16. 16 irauga atĩrĩrĩ. Na Aca, njia 15. Thoma 15. 15? Ĩĩ. Nĩguo mũtu ũcio mũhinyu mũno wa ihaki rĩu awĩrũmĩre rũhĩ rũgima na maguta maguo. Ona Ubani. Ona ubani wothe ũrĩa wĩ igũrũ rĩa mũtu ũcio wa ihaki rĩu acicinĩre kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ, ũtũme mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo, nĩguo ũtuĩke ũndũ wa gũtũma andũ maririkanwo nĩ Jehova. Nĩwona? Twacina kĩgongona, twacina nyama ici na ubani ici, nĩgetha Ngai aigue mũtararĩko ũcio. Rĩrĩ nĩ igongona tũracinĩra Ngai akaigua mũtararĩko. Mũthaiga ũyũ rĩ, ũmenye rĩrĩ wĩna nongoria ciaguo tondũ naguo rĩrĩ nĩ igongona. Ya kwa ngoma rĩrĩ. Ũguo mũgĩtaga ngoma, caitani ngoma. No nĩ ti ya ngoma, na Na caitani. caitani. Caitani wĩkaga maũndũ mau, ngoma nĩ ngomi, nĩ andũ arĩa Nĩ arĩa makomete, nĩ ngomi iria makuĩte. ikomete. Twacina igongona rĩrĩa gwa caitani rĩ, mũtararĩko ũyũ wa mbata rĩ, twacinĩra Ngai mĩthaiga nĩkĩ? Nĩ gũkena ũkena kana nĩ kũrakara? Nĩ kũrakara. Rĩu we, na njoke njĩre andũ ũũ, mĩthaiga ndĩhutagio. Andũ nĩ maregire kũrega gũikara na agongoni ao, na mawĩra marĩa ma nyũmba, mawĩra ma nyũmba ya Ngai nĩ makoragwo me magae nĩ mawĩra matano. Nĩ wega kũmenyaga ũyũ nũ, ti wanyona na karoka hea mawĩra nginya marĩa matarĩ makwa. So ma ma migongona mĩthaiga ĩno wona wona rĩ, ũngĩona kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida gwaku, na ngwĩre tareke ngũhe mũthaiga wa mbere mũru mũno, ũrogi mũru mũno, mai ma mũndũ mũgima. Ũngĩkora mai ma mũndũ gwaku ona mũgũnda, mũgũnda ũcio ũrutagĩrwo igongona. Twanyitana, tĩri ũcio ũrutagĩrwo igongona. Ũngĩona mai ma mũndũ gwaku nja, ĩtĩkĩra wĩte mũgongoni ũrĩa magongona mathiaga kũndũ kũu kũhũrwo na tatha. Nĩ kũrĩ andũ mekaga mĩtugo ĩyo. Mũndũ ũcio ndekaga ũguo atekũmenya ũrĩa areka, ekaga ũguo akĩmenyaga nĩ gũthũkia arathũkia. He ũndũ hĩndĩ ĩrĩa aramĩa hena ngorio akoragwo Nĩ wakoraga kũmĩtwo riko. Nĩ ũru mũno maũndũ mau rĩ, na ũrore wone mathĩna marĩa mambagia hau. Ngwĩra kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathiaga kwaganga rĩ, kana andũ arĩa mahũthagĩra mĩthaiga rĩ, mũndũ ũcio nĩ agũthiagĩra mĩthaiga, agathiĩ rĩngĩ agathiĩ akarongorerio, akarutĩra mbeca ciake mĩthaiga, akacirutĩra ũhoro wa ũgo ũcio, ũhoro ũcio wa mĩthaiga, akakũrehera noti ĩyo ĩrongoreirio maũndũ mau, agakũrehere wĩra-inĩ. Wanjindĩ wacirũ ta nyenderia mũtu, agakũnengera noti ya 500, kũgua mũtu wa 200, ũkamũcokeria 300. Ũguo wacokia ũguo wekĩra noti ĩyo hau, waku nĩ wathira. Wĩra ũcio ũthiaga ũũ, tũranyitana. Kana ũkona rĩngĩ nĩ mwanake mareka ũhiki na mũirĩtu, mũtumia akaumana na kũu, agoka anyitĩte mũhiki haha nda, akamwĩra Ngai aromũrathima, nĩ ndamũhinga. Mũndũ ũcio na niĩ maũndũ mangĩ reke indĩ mwĩre, tondũ niĩ ndimendete rĩ, nĩwona ma function maya twĩkaga, niĩ hakwa nĩ ngondĩ against. Niĩ ti mũrũgamo wa igũrũ na wa kĩgongona ũcio nĩ wakwa mabiũ biũ. Twĩna tarekei ngũrie mwĩroreri na mũthikĩria wakwa, mwĩna degree cigana kana ndũigana wĩ ma graduate? Na nĩo Othe me mĩciĩ. Na nĩo marathiũrũrũkia matunda, na nĩo maracina mbembe, nĩo Othe me maracina mĩciĩ. nduthi me mĩciĩ. Nĩo maranyua kũrĩa. Nĩo maranyua, waigua atĩ ũyũ nũ ũkamaka. Nĩo mati kai. Hĩndĩ ya graduation ũyũ okire na bahasha ekĩrĩte ma, nĩ aramenya biũ oka gũthũkia mwana wene na kũmũthũkĩra rũciũ rwake. Na birthday. Na birthday na maĩ tũitanagĩria. Na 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 Baby kĩrĩa- shower. Ĩĩ, baby shower. Ĩĩ, na tũndũ tũu ũngĩũrio wĩkaga twakĩ, nguge nĩ twakĩ. Wenda birthday njega rĩ, ĩta ciana ciaku, tũ brother twaku, tũ sister twaku, baba wanyu na mamu wanyu, ĩkai birthday nao. Nĩ tũranyitana? Kenai tũi mũthenya ũcio nĩ special. No rĩu acio ũreta atĩ anga ũcio mwathomaga nake rĩ, nyina rĩ nĩ wa mĩthaiga, inokorwo ithe rĩ nĩ wa mĩthaiga, nokorwo tata rĩ nĩ wa mĩthaiga, na nĩ gathi kamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai mam, tata, baba, nĩ tũrathiĩ, nĩ twĩtĩtwo nĩ Jemo ena birthday, nĩ twĩtĩtwo nĩ Prince ena Na birthday. Hĩndĩ ĩyo atuĩkire pilot James. Ĩĩ, maya Ngai ũguo mwana ũcio Ngai shika zawadi wende mpesi ni best yako, akagũrũrũka gacibũ kana kanyamũ kangĩ tu make ũguo waheo ka gift kau, ka present kau waheo, ma Ngai kaheo kau waheo, ũhoro waku wathirĩra hau. Ũkona mũndũ arokire aramenya ng'ombe ici, ũyũ nĩguo arĩithĩtie ng'ombe ĩ, arakama rita igana o mũthenya, rita 50 ĩ o mũthenya ĩ, ũyũ ĩ nĩ ekuona. Ndĩrakwĩra mũndũ ũcio athiaga ũrĩa eka, ahutagia o gatĩri kanjĩra andũ tumenye ũhoro wa magongona ma tĩri, kakoya gatĩri o kanini gathiĩ nako tĩri ũcio ũrĩa ũgwĩka ũgoka ũgaitwo kũu. Ng'ombe icio ithiraga ihinda rĩtarĩ coho na ithiraga irĩte mbia iria irathũkũmĩte. Ĩyo karĩa mbeca ndagĩtarĩ, ũkaigua nĩ yagĩa growth ya nda. Ng'ombe rĩu ĩyo ĩgathiĩ, ũkaigua anga mara nĩ marekire atĩa. Ndigana. Cigathiĩ ũguo igathira ciothe. Na werwo nĩ kũrĩ igongona rĩ, na njĩraga andũ ũũ, gũtirĩ kĩndũ gĩ thiri kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo thiri thĩinĩ wa thĩ ta igongona. Hau o hwaĩ rĩrĩa ũramenya nĩ ũreka igongona rĩ, wathiĩ watangathĩra arata aku rĩ, wamatangathĩra nĩkĩ? Na no korwo ũyũ ũkaga etuĩte mũrata kũrĩ we nĩwe ũkũrĩaga. Na rĩu wamwĩra nĩenda gwĩta gwĩka igongona, wenda gwĩta mũgongoni, mũke mũrute igongona kwanyu, mathahu mathahũre, ngakĩa ngakĩa, ũrute igongona wĩke atĩa, ũgathiĩ ũkamwĩra. Wamwĩra akamenya, "Oh, nĩguo arenda gwĩka, ĩ sawa." Kĩkei tuone mũndũ ũcio ũkamwĩra mũgongoni aroka Monday, Sunday kabatĩre kanitha, agathiĩ akabituka iria gwĩka ũguo. Mũgongoni umĩte Monday, Tuesday agacoka. Rĩu ũgũtũra ugaga agongonia matirĩ na hinya, no nĩwe weyanĩkire ũkĩruta ũkĩruta mĩgui ya kũrũa na thũ ciaku ũkĩcionia. Ke ngwĩre tũrĩ andũ aingĩ mũno me mabũrũri ma nja. We wĩ diaspora, we wĩ Sweden, wĩ Germany, wĩ Belgium, wĩ Canada, wĩ UK, wĩ UK, wĩ US, wĩ kũ, wĩ Saudia, wĩ Lebanon, wĩ Dubai, wĩ Kwara, wĩ onakorwo nĩ haha Uganda na Tanzania ona kana Sudan harĩa ũrĩ, ngwĩre kaũndũ, wathire gwetha ũgoka nakĩ, ũgoka ũhana atĩa? Thikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo woimagarire rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtakenire, either wanyu kana mũrata kana neighbor ũtakenire. Na tondũ ndakenire rĩ, akinyũkirie ikinya rĩrĩkũ? Athire, agĩthiĩ kũrĩa athire, akĩruta igongona rĩrĩa akũrutĩire rĩa gũgũthũkĩria mũtũrĩre waku. Rĩu we kuma ũima gũkũ, we kũrĩa wathire ũtũraga ũhikaga, akorwo wĩ mũirĩtu, akorwo wĩ mũndũrũme ũtũra ũhikanagia na kwaga mawĩra nginya ũteithio na andũ arĩa me kũu hakuhĩ, ũhũre thimũ Kenya ũtũmĩrwo irio. Ũgĩthiĩ ũkĩona mawĩra na kĩngĩ, ũkĩona mũthuri mwega kana ũkĩona mũtumia mwega na mũgĩikara mũgĩthũkũma, no gũtirĩ kĩndũ kĩingĩraga kĩrũgaga iria ũguo gĩkaingĩra Kenya. Gũtirĩ kĩndũ kĩhĩtũkaga mũhaka ũguo gĩgakinyanĩra. Mũtungatĩri ĩ, niĩ rĩ, niĩ ndunyĩtwo makĩria ma mirioni 10. No nĩ ng'ania relative aciari matirĩ na thithi. Baba wanyu agĩgũtunya ndarĩ na thithi, mamu wanyu agĩgũtunya ndarĩ na thithi. Your sister ũrĩa wĩhokete mũno, ũramũtũmĩra mbeca akũgũrĩre mũgũnda, agathiĩ kũndũ akahũra mbica akoya video ya gũikĩria kona wĩrage na rũi gwakwa, tondũ wa mbere ndũngĩ expect, ndũngĩciria Mũndũ wa- ũyũ no agwĩke ũguo. Agakora ure ndĩragũtũma mbia kwanjia gũka, "Ah, tũma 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 mbia parara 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 parara." Akora handũ harenjwo mũthingi, akoya video nona ĩĩ, agathiĩ ĩgaikara thutha wa mweri nyũmba ndĩkĩambatĩte, agathiĩ akoya video uga nĩ gwakora na mabu nĩ wa mũtũ reke ngũthĩre kanitha-inĩ kĩa nyũmba iria irakorwo cia gĩkisasa. Brother, ũkagũrũka, mwarĩ wa ithe witũ, ũkagũrũka mawakinya ũmenye ndũrĩ kĩndũ. Nĩ ũra imagine ndakũgũrĩra ndagũtũmĩra mbeca wangũrĩra mũgũnda Kenya na ndũretĩkĩra kũndũmĩra copy ya title na document ciothe wĩ nacio. Oje nĩ ũgoka process rĩ title nĩ ndĩ na andũ aingĩ mũno maroka Kenya, mũndũ araikara mĩkawa tondũ ndarĩ kũndũ gũikara nĩ gũconoka. Ta njĩra. Agacoka agacoka, yani mũndũ ũcio arũagĩra atetere na kũrĩa. Ngwĩre kwanja, mũndũ wothe wĩ rũraya, wĩna kũ UK na US, ũtarĩ iratathi, your life is in danger. Etha document, na document iruta igongona, igongona rĩ ngarama mũno. Ũmenye ũngĩnyitwo, ona inyuĩ nĩ mũĩ nĩ kũdipotwo kana njera. Na rĩu rĩ, na gũkũ Kenya ndũrĩ kĩndũ, tondũ ũrĩa watũmagĩra mbeca rĩ, nĩ akũborire. Nĩ amenyire ndũrĩ maratathi. Ĩĩ, mũndũ wanyu ũrĩa waima ũguo waimagĩrĩra ũgĩthiĩ Saudia rĩ, nĩguo augire we ndũgateithĩka. Mũratagu nĩguo augire ndũgateithĩka. Ũrĩa mũriganĩtie augire haiya, ũcio mũndũ mũka ĩ ndĩraikaraga haha Ngai nathiĩ na nĩ mũnyaka nathiĩ, ĩ nĩ egwĩtĩkia. Ũcio mũndũ me ndĩraikara nyũmba ĩno ĩ nagĩa mũnyaka nathiĩ kwanja. Ũkorwo rĩngĩ ũngĩ nĩ mũndũ mũracera nake, mũrarĩ itherũ, mũrarĩ ndũgũ, kana kĩ ithe e mũndũ wa nja kana e mũndũ mũrũme. Brother, wona mabiacara makĩgwa, atĩ ũrahingũra mũkawa, ũrahingũra mũkawa ma ũkaruga mandathi na gũtirĩ mũndũ ũkũria rindathi riumaga atĩa. Ũrahingũra nduka, gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩra nginya kĩbiriti, nginya mũndũ agĩtigĩra kũhingũra. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ twehereire magongona rĩ, nĩkĩo twaheire thũ ti caitani na arata ake na andũ ake a moko wĩra wa gũtũnyarira, atĩ ciana ma irakũra na thĩna mũkũmenyeka nĩguo inyuĩ mũhana ĩ mũtigateithia nginya mami ũcio wanyu ma. Harĩa ciana icio ciathiĩ kũgimarĩra, ciana mawĩra iteithie nyina kũ, ũcio nĩaragũrũkire, ũcio nĩarathire njera, ũcio nake nĩ mũrebi, ũcio ũngĩ ndaremenya, ũyũ mwanake ũrĩa mũkũrũ endaga kũhikania nĩarateire mũka na ciana igĩrĩ kana mwana ũmwe. Maya mũirĩtu nake nĩwe ũcio ona ena mahu ma mahatha na ndoĩ na ti maithe ũmwe, tondũ nĩatuĩkire kĩguna njeci. Maitũ maitũ magathũkio nĩ kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo mĩthaiga, na nĩkĩo ndũyũ mĩthaiga ndĩcinagwo na twathoma maũndũ ma matukũ ma tene. Na nĩkĩo andũ aingĩ ũrakora thĩinĩ wa 100%, 95% nĩ athũkie. Of course mathũkĩtio na mĩthaiga, na akorwo ti ũguo magathũkio nĩ maũndũ ma kwao. Njugire mathĩna marĩa maingĩraga thĩinĩ wa mũciĩ kwa no ũngĩkora ma first born, marigithathi nĩyo marĩ thĩna mũno. Marigithathi matigayaga, na nĩ kũrĩ mĩrimũ ũngĩona na irigitha na first born wanyu, ũkamenyaga automatically. Niĩ ona ũngĩũka ngwĩra ĩno thi wĩkĩona, ĩno thi wĩkĩona, na andũ nĩ marigirwo nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ rĩtwa. Nona rĩtwa, rĩtwa nĩ rĩa bata mũno. Rĩtwa rĩu ũtuĩtwo rĩ, ta tuĩri ũcio ũcio ũtuĩtwo rĩ, ekaga atĩa kana ekaga atĩa kana arĩ ũ kana kũhana atĩa. Ũkora rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo ng'ania kwanyu rĩtigoranaga na nĩ irebi. Ũkorwo rĩtwa rĩretagwo ng'ania kwanyu rĩtihikaga. Na rĩngĩ ona rĩu mwĩtaga nĩ njangiri. Na rĩngĩ rĩu ũcio tũratunyanaga athuri ene na ndarĩ thithi, rĩtwa rĩu rĩtunyanaga athuri ene. Ĩ nĩwe wamenya ũngĩrakuithia mũthuri kana ihu akũhirĩte gũciarithia akue, mũndũrũme ũcio ona mũtiganĩte ũigue nĩ akua, ũcoke ũyũ nake mwena ake akue, kana ũrĩa ũngĩ wĩigue nĩ ũkuithĩtie arũme erĩ atatũ, you have a problem. Arũme mwanakorwo na ũguo mũkehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe mũgeka gĩko gĩa kĩhiko, coke ũigue nĩ akua, you have a problem. Wĩigue ahiki atatũ mwanakorwo nao erĩ, he mũkuo he ũngĩ mũkuo, you have a problem. Think twice. Nĩ tũranyitanĩra. He kĩroho, he roho ũkũbuataga, hena kĩndũ. Angĩkorwo ndũrĩ wa kĩoro gĩtune na ndũrĩ mũndũ ũmwe wa rũnyaga. Akorwo ndũrĩ mũndũ ũmwe wa rũnyaga na ndũrĩ mũndũ ũmwe wa kĩoro gĩtune, there is problem. Hena gathĩna. Na ngĩra andũ ũũ, na nĩ njugaga kaingĩ mũno, nginya ciana tũrahutia topic ici tũhutĩtie tũhutĩtie atĩ rĩu rĩ, akorwo ti gũkuithia rĩ, ũhikĩka ũhika ũkĩhikũkaga. Ngai niĩ rĩ, niĩ ndahikĩte, niĩ ndarĩkia thukuru o ũguo rĩ, ndĩ college rĩ, tũkĩbatĩkana na mwanake, niĩ rĩ, o ũguo, o ũguo, o ũguo tũ maũndũ-inĩ ũguo ithako-inĩ o ũguo rĩ, ngĩgĩa nda. Ehe. Gĩcoka nĩ kuma hau ndaikara rĩ, rĩu ndakĩrĩkia cukuru rĩ, rĩu niĩ ndĩ na mbere na cukuru, ndarĩkia cukuru rĩ, ndiacoka ndakĩhika. Rĩu ndakĩhika rĩ, ngĩgĩa twana twĩrĩ. Ehe. Niĩ rĩu mũthuri ũcio rĩ, tũkĩgiana nĩ kĩhiko gĩkĩrema tũgĩtigana. Ehe. Kuma hau rĩ, ngĩgĩa na mũmbaruya. Kana ngĩona na mũikamba, kana ngĩona na ũ, ĩ, ngĩgĩa mwana ũngĩ. Niĩ ũcio tũgĩtigana. Na rĩu ona ũrĩa twĩ nake rĩ, no tũrathumbũrana, rĩu ndĩraigua atĩa, ta ndĩrĩa atĩa ngwĩka, akĩrwe wĩna thĩna. Thĩna waku nĩ kuma, na thĩna ũyũ nĩ gũtigĩra ciana ciaku, tondũ aciari aku matiakũrutĩire kĩgongona, akorwo wĩ irigithathi kĩrigithathi, akorwo wĩ mwana wa gũkũ kĩanda wĩ itiema na acio angĩ, ndwarutĩire igongona rĩa rũirigo. No we ũtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ warutĩirwo igongona, nĩ warutĩirwo mbaca. Niko njigua mbaca ngaigua kũmbũka. Kana ũgatũra, we ũtũraga ũraga kwa mũthuri guo. Ĩni, Ũrĩte ndũiganagĩra. ta ngiri. Ndũiganagĩra, ĩni, good. Wĩ kwa mũthuri guo ndũrĩ ndũteka, no ũtũra, ũtũra wĩ mama nyarũgendo. Wĩ mama safari. Ta kũgũrũka. Hĩndĩ ciothe nĩwahire thabarĩ. Na ũngĩtũka tũkũrie atĩrĩrĩ, wa mũyũ, nĩkĩ karĩ kĩ kũrĩ? Ĩ, ndiahĩtagĩria. Na ti hĩtia ũngĩroka karamu na karatathi, wandĩke ũndũ rĩgathomwo nĩ Ona rĩngĩ mũndũ. nĩ ũndũ akanirio. Ĩ, rĩngĩ nĩ mwana ũkũnyirwo. Ĩ, nĩ kũmenera mwana, tondũ nĩ wa kũhikwo nake. Akorwo nĩ wa kũhikwo nake, no ekũmenwo. Nyambe ngwĩre. Ndagatiga kũmenwo. Ũtakĩrĩ wamũrutĩra igongona rĩa rũrĩra, nĩgetha ũmũtigithũkanie na mũndũrũme ũrĩa wamũciarire. Na nĩkĩo kambũri witũ ũrona mũirĩtu araciarwo, kana airĩtu gagaciarwo, ithe akamate. Kairĩtu gaka gakarerwo nĩ nyina na mathĩna maingĩ mũno, gakagimara gagathoma, gakagimara gagatua kũhika, gakera nyina niĩ nĩ njũĩ baba. Na nyina nĩ ahikire, nyina nĩ ahikire okorwo na ciana ithatũ kana inya okorwo na kana kairĩtu gake na mabratha. No gatiratambũra ithe ũyũ, karatambũra ithe ũrĩa wagaciarire tondũ nĩ kamũmenyete. Gakera mami nyina niĩ ndĩna my brother. Ndĩna baba, niĩ ndĩrathiĩ gũciara niĩ ndĩragũrwo nĩ baba, ndĩrendio nĩ baba. Mũtumia akĩgweta ekũmbũka. Na wa mbere ndarĩ kĩrumi angĩtigĩra mwana ũyũ tondũ mũrũme e muoyo, ithe wa mwana ũyũ e muoyo. Mũtumia agĩa na hinya wa kĩrumi mũthuri ũyũ atarĩ ho. No eho mũtumia ndarĩ kĩrumi, hinya, ndarĩ hinya wa kĩrumi. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, akoya nyina ũyũ ekũrakara aiguĩte angĩũraga mwana ũyũ. Amenya ena mũthuri nyũmba, no mwana ũyũ nĩauga nĩaigua nĩegũthiĩ kũrĩ ithe ũrĩa wamũciarire. Nĩ mahĩtia ti ma mwana, ena raiti ona nginya kwa Ngai, tondũ wamũciara ndwamũrengeire rũrĩra. Wamũruta wauma kũu ndwamũrengeire rũrĩra. Na mũndũrũme nĩwe ũciaraga. Ũguo mwana ũyũ rĩ, ena ithe, ena wĩithe, na njugaga kaingĩ mwana aciaragwo na njĩra igĩrĩ, ũrĩa tũciaraga ya kawaida, normally, ya kuonana kĩmwĩrĩ, kana agaciarwo na mbũri. Mwana aciarwo na mbũri rĩ, ũguo aciarwo twatheca mbũri ĩyo thakame ĩyo yaitĩka rĩ, ndagacoka gũtuĩka wa kũu rĩngĩ. Very true. Nĩ atigithũkanio. Nĩ atigithũkanio. Aturanĩrwo na aya. Aturanĩrwo na aya. Kana arĩa megũciarwo gũkũ. Kana arĩa megũciarwo gũkũ. Na ũgacoka ũgakora rĩngĩ rĩ, rĩu inyuĩ rĩ, mũndũ ũrĩa mũtongoragia magongona manyu rĩ, kana ũmwe advice aka tondũ wa kũmenya kwanyu mũtirĩ mũ advice inĩ ũrĩa mugaga rĩ, kũringana na ũrĩa mũrona. Ĩĩ nĩ ũrĩa mũrona wega na tondũ rĩngĩ mwĩna tũbia, ndũĩ mbeca nĩ irĩ nĩ irĩ ũgĩ wacio. Na rĩngĩ kana rĩngĩ mwĩna gĩthomo kĩanyu, gĩthomo kĩu mũrenda gũkĩhũthĩra. Gĩthomo kĩa yes no ti kĩa, ti kĩa, hatirĩ ũndũ gĩkoranagia na ũndũire. Na kĩa ũndũire nĩkĩo final. Nĩ kũrĩ knowledge na wisdom. Twaria ũhoro wa wisdom, twaria ũhoro wa knowledge. Ũrĩa rĩngĩ ũrathiĩ kũmũtongoria ũgũrani wanyu rĩ, aramũhe aramwĩra mũrute mũkĩrute mbũri ĩyo ya rũrĩra ĩ, na mũtihatĩte mĩruru. Ambai mũhate mĩruru. Yes. Njĩra ya mwana ũyũ ĩhingũke. Rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, arĩa maragia ũhoro wa mĩthaiga rĩ, menya atĩrĩrĩ we, nĩkĩ kũrĩaga kwanyu? No ũkorwo wathire mũrĩmo. Wathi mamu wanyu rĩ, akĩũnũhwo atũre na mĩrimũ. Nĩgetha ũtũre wĩikagia mbia, ũtũre ũthondekithagia mamu wanyu kana baba wanyu kana ng'ania wanyu. Ciana cianyu rĩ, we watigire rĩ, ikĩgaywo, igĩthigithwo. Rĩu ciana cianyu rĩ, gũtirĩ mwana ũkoragwo ena kĩndũ kana ũndũ angĩgũteithia kana angĩmũteithia. Rĩu we nĩwe ũmateithagia marĩ othe. Rĩu nginya ũbinda ũkũgĩa na arũme aingĩ, kũhika mũno mũno rĩngĩ ũkĩmũthenya na kĩhwainĩ, nĩgetha ũhote gũteithia ciana cianyu. Ũbinda kũbugwo nĩ mũtumia wĩna indo, ũkaigwo na mũtumia mũkũrũ na rika rĩa mamu wanyu, nĩgetha ũbinde gũteithia andũ anyu na ũgacoka wĩna kĩndũ. Nĩ tũranyitanĩra. Twacoka rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wendo. What is love? Tũkwaria ũhoro wa wendo. No kandinga twarie topic ĩyo. Nĩ tondũ mũndũ wendete mũndũ rĩ, nĩ erutagĩra nĩ tondũ wa mũndũ ũcio endete na ndangĩenda kũmwĩka ũru na nĩ amenyagĩrĩra ngoro. Kĩo tũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 24 mweri wa 4 atĩ makĩria ma wĩgitĩri waku wothe gitagĩra ngoro yaku tondũ noguo kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mega gĩkoragwo. Kuma hau mũrũ wa ithe witũ ngwĩre atĩrĩrĩ, tũcoke ĩyo nĩ tũkaria tuoka. No no ngĩra maũndũ marĩa ndirũ iria ikoraga andũ nginya kĩhiko, atĩ rĩu wĩna mũtumia na he madam mwĩ ndũgũ, ũmĩrehe gwaku to mama ndarĩ kue gĩcagi, ũmũkomie gĩtanda kĩrĩa ũkomagĩra mũkomana na mami guo. Definitely. Your matrimonial bed. Gĩtanda kĩu no gĩthahũrwo na nĩ igongona rĩrĩa mũno rĩrutagwo tondũ nĩ wahĩtia. No githĩ ona ti ũrimũ. Nĩwe ũragĩra kĩhiko. Mũtumia waku nĩ arehe mũndũrũme ũngĩ gĩtanda kĩu. Kuga atĩrĩrĩ, we wanayo kana wĩkĩte ũguo, menyerera mũno na ũnjĩte tu ũke njũke ngũteithie nĩgetha ngũthahũre mũico kĩhiko gĩaku no gĩgũthira. Gĩtirĩ cukuru ta ona we umĩte gũkũ, ta ririkana hĩndĩ warehire mũndũrũme gĩtanda kĩa mũrũme guo tondũ ndarĩ kuo. Ta ririkana hĩndĩ warehire mũhiki gĩtanda kĩa gĩtanda kĩa mũka guo tondũ ndarĩ kuo. Maũndũ maya rĩ nĩ maki ona ndwĩkinye. Ĩni. Na tondũ wathahirie rĩ, nĩkĩo tũrutaga igongona rĩtagwo rĩa mehia. Thĩinĩ wa Biblia, igongona rĩa rĩhia, igongona rĩa ihĩtia, mehia mau wekire rĩ, ũrute igongona wĩthahũre. Nĩ ũndũ matikwenda igongona, ithuĩ tũtingĩita thakame, igongona wĩita thakame, tũtingĩthĩnjĩra ngoma, ithuĩ tũreke ngwĩre. Ũkamĩetha harĩa ĩrĩ na toci mũthenya, ĩyo thakame. Ĩĩ, thakame Jesu nĩ aitĩkire, maũndũ maya mothe mathirire, nĩ mathirire Calvary. Ũruga nĩ mathirire no ũkoragwo mwega biũ kanitha-inĩ ũkĩruta ũira, na ũhikĩte mĩciĩ na. Uruga nĩ yaike nĩ yathirire nĩ wena ciana ithatũ gũtirĩ mwana gũtirĩ gũtirĩ mwana na ti cia ithe ũmwe. Na njugaga kaingĩ ciana itarĩ cia ithe ũmwe ititagwo ciana, metagwo andũ. Na ũkamũra nginya imwana cia rika rĩaku kambi itarĩ cia ithe ũmwe tondũ nĩ ũkũmamenya arĩa mũreranĩirwo nao. Matua korwo mahũranaga ta Hutu na Tutsi. Biũ mbara physical tondũ hatirĩ thakame ĩrarĩra ĩrarĩra yo thĩinĩ wa ũyũ. Nĩtwanyitanĩra. So kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩaga kũmenya maũndũ maya tũmatuĩrie wega na harĩa marĩ na tũmakinge rĩ, nĩkĩo ũrakora mĩciĩ ĩna tũburi, mĩciĩ ĩna maithori, mĩciĩ twarĩ na indo igĩthira, niĩ indo ciakwa itinyitaga moko, niĩ ciana ciakwa itinjiguaga, niĩ aciari aitũ matitwendete, niĩ ndiguĩtwo gwitũ, niĩ ndĩ mũthome ndagire wĩra, niĩ thiaga kĩbarũa ndũranjetha cibarũa ndionaga wĩra, harĩa ndona ndirĩhagwo, niĩ ũguo tũrũgano tũu ndauga tũkaga na njĩra igĩrĩ itanarĩkia. Ndauga ka mbere nĩ ũndũ-inĩ maũndũ ma kwanyu na nĩ ũndũ ũrĩa mũregaga. We tondũ oigire mwĩrĩ nĩ waku rĩ, ndũrĩ mũndũ mũrangianĩra ũgĩthiĩ kũrua rĩ, niĩ ndigũtinda na nko ũcio rĩ, ndigũtinda ngĩthiĩ kwĩ mama rĩ, nĩwona maica marĩa wĩ namo. Ndũngĩthiĩ kũrathima mũciari na ngĩrĩkia na ndirihe na kiugo gĩkĩ kĩmwe. Nĩ ũnjĩra mũno twarie ũhoro wa tĩri, mũtinaria ũhoro wa tĩri, no nĩ ndahutia harĩa ndaria ũhoro wa mai kiugo gĩkona gĩa tĩri. Ndĩkie haha ngiuga atĩrĩrĩ, mũciari angĩkegaya egae e muoyo, oige harĩa mwena wa rũgongo mwena wa rũgongo harĩa nĩ ha Kariũki, kuma harĩa mwembe-inĩ gũikũrũka nginya rũĩ nĩ ha Imethiũ, gũcoka mwena ũyũ kũringana na gũkũ na gũkũ kwa wa Munjuga nĩ gwa Kĩhara, haha ĩka ici igĩrĩ nĩ cia airĩtu akwa, ũrĩa ũngĩ kuma kwa mũthuri, hau haheo airĩtu. Nĩ hao. Obvious. Ona mangĩkaga kuma kwa mũthuri, Nĩ hao. ciana ciao nĩ igoka. Ĩni, Nĩ hao. nĩ hao. No rĩu rĩ, tarekei ndĩmwĩre, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 28, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũcenjagia, ũthamagia mũhaka wa mũgũnda. Gũkũra mũtĩ wa mũhaka. Ĩĩ, mũhaka ũguo ũcio haha bikoni ĩrĩ rĩ, kũmĩcenjia haha, it doesn't matter how many inches, how many inches wacenjia, we mũgwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ ũrĩa ũtunyanaga mũgũnda atĩ ũraigua mabiũ biũ, we na niĩ tũrĩ brother na, brothers na tũrĩ sister ũmwe. Sister ũyũ witũ ndahikire, kwa bahati mbaya sister nĩ akuire tiga kĩhĩĩ kana ihĩĩ igĩrĩ. Rĩrĩa mũthee akua na mũthee kana mathĩ nĩwe ithuĩ nĩ twathire na kũu na maũndũ maitũ, ona ti mitũ matiendaga kũmona rĩngĩ. Ihĩĩ icio nĩcio itungataga cũwe na nĩ ugaga nĩ harĩ mũgũnda kana tũiru ciana ici cia my sister kana itimũtungataga, no nĩguo nĩ harĩ mũgũnda. Mũthenya ũcio ũcio wakua mũingate ciana ici. Rekei ndĩmwĩre, mwambĩrĩria ikuũ na mĩrimũ hau, rũciaro rwanyu rũthira rũgathira. Ciana icio igacoka kũu, nakorwo nĩ ciana cia ciana icio cigoka nĩcio condominate kũu kwĩ gĩthaka. Ĩ ma Ngai, mũthiraga. Tĩri ndũrĩ shortcut, tĩri ndũrĩ shortcut. Na nĩ wĩtetagĩra guo mwene. Gwakĩrĩ mũru mũno. Ndũraigua rĩrĩ, ũmenye nĩ wĩtetagĩra rĩ, brother, ũmenye tĩri nĩ wĩtetagĩra rĩ. Ta hingũra kĩambĩrĩria 4 ĩno, tathoma hau 9, ũmenye tĩri nĩ wĩtetagĩra ũgĩkayaga Nake ũkĩiguaga. Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, "Mũrũ wa nyũkwa Abili eha?" Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, "Niĩ ndiũĩ. Kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ?" Nake akĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ. Na rĩu wee no wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri." Tĩri nĩ mũru. Tigai gũtunyana gũtunyaga atĩronire mũndũ tondũ we ena mbia, aciari ake makua nĩ arahotire gũtunya andũ, brother ciake na sister ciake mĩgũnda. Arahũthĩra mbeca, aramatunya, arahe iga mawakiri matatũ, aratunya na arĩa marĩgĩrwo wakiri nginya tigiti wa gũthiĩ igoti-inĩ nĩ ũraga. Andũ acio maithori ũguo marĩra, ũyũ wĩkagwo mbeca icio wĩnacio ithiraga finally chini, magaikara kũu ũtarĩ kuo. Thikĩrĩria ũguo na mũtuĩrie, ngwenda mũhũrĩre thimũ nĩkĩo ndamwe namba cia thimũ, na ngakwenda kũmenya topic ici nyingĩ na ithomo ciakwa nyingĩ rĩ, ũthiĩ YouTube, subscribe Apostle wa Mũhĩu, kana ũthiĩ Facebook na TikTok, wandĩke wa Mũhĩu, wone maũndũ marĩa ndĩ namo, maũndũ marĩa thomithagia andũ. Nĩ mĩthaiga ĩkuo, nĩ tũhererei mĩthaiga. Thũ cia mũndũ nĩ igĩrĩ, nĩ mũndũ wanyu na mũrataguo, nĩ ithatũ, nĩ mũndũ wanyu na mũrataguo na your neighbor, yani andũ acio tondũ nĩ makũĩ na maũndũ marĩa marĩaga mũndũ mokaga na njĩra igĩrĩ, either nĩ maũndũ ma kwanyu kĩmũciĩ, na mau nĩ maũndũ ma ũndũire na ma mũhĩrĩga na ma bamĩrĩ, kana mũndũ wa gũthiĩ agakũrehera maithaiga, agagũthũkia na agũthũkĩria njĩra ciaku. Njĩtagwo Apostle wa Mũhĩgu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 68 76 76. Ni subscribe YouTube na nĩtũkwaranĩria. Na nĩ njĩraga andũ wega biũ, wahũra thimũ yakwa ndĩagwo nĩ secretary, nĩ niĩ njoyaga. Ũguo ũngĩhũra igue ndĩroya tiga kũni blame, ikara tuongerie rĩngĩ na rĩngĩ, no ndĩkuoera. Na njĩre andũ, Sundays ndĩrathomera harĩa Nairobi, handũ nĩ ũkuona hama kuma wona wauma OTC wambatĩte, ũhĩtũke kanitha wa St Peter wĩ mwena ũyũ, St Peter Clavers, ũhĩtũke mwena waku wa motho wambatĩte rũthingo-inĩ rũu harĩa rũgongo wa kanjũ, ũkĩhũra kona ũthiĩ na marigiti na nĩho gĩkĩro kĩtagwo kĩa namba 8, nĩ ũkuona hema hau ya ĩna marangi ma yellow na rangi ũngĩ, hema thaka mũno. Ũka twanjagia, njanjagia Sunday, ngoragwo hau kuma Sunday thaa 2 nginya thaa 8. Na niĩ ũrĩa thomithagia andũ kana hunjagia, niĩ thomithagia andũ ũguo araigua ngiuga ũhoro wa mĩtũrĩre, ũhoro wa gũikara matukũ maingĩ. Ũngĩruta magongona, ũtongaga, ũgakena, ũkagĩa afya, ũkagĩa thayũ, ũkagĩa indo na ũgaikara matukũ maingĩ nginya ũkona njiarwa ciaku, nginya ũgakinya hĩndĩ ya gũtuĩka ũgũtuĩka ta kĩratina, no ti gũtuo. Nĩ ndake ndamũcokeria ngatho, nĩ ngenete mũno gũkũ gwa nĩkĩo kĩigaga subscribe, twarana tu na ithuĩ na nĩ ũrĩnyitaga maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ ndĩracokia ndĩna ngatho cia mũno nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa nĩkĩo kĩigaga, nĩ tondũ wa athikĩrĩria na arũmĩrĩri aitũ na technician aitũ. Ngai witũ angĩromũrathima. Nĩ ndĩmwendete. Ona niĩ hoyagĩrai, tondũ kĩrori kĩrĩa gĩkuaga maguta gĩtinyua mau me mũgongo, kĩrũgamagwo betũrũ-inĩ, gĩgakunũra kunĩko, ndereba ĩkĩrwo ndithũrũ ya 5,000 na kĩna maguta rita 100,000 mũgongo. Ĩĩ, ndakwĩra. Ona inĩ ndĩrakũbatara. Very Rũgama true. na niĩ. Very Nĩ true. ndĩrakũbatara. Ĩyo nĩ mbũgũ. Na ũikare matukũ maingĩ ta niĩ, na ũtonge ta niĩ, na ũgĩe na afya ta niĩ, na ũgĩe na ngoro theru ta niĩ, na nĩ tũgũthiĩ kũraihu. 07 18 68 76 76, ĩyo nĩyo namba ya Apostle Mũhĩhu. Na ndũkariganĩrwo, each and every Sunday kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 8, wakinya harĩa OTC, ambata na bara ĩyo ũtanakĩra ũthiĩ Marigiti, hau kona ĩyo rũthingo rũu rwa gwa Kanjũ, opposite kĩoro gĩa Kanjũ, hau nĩho tũcemanagia each and every Sunday. Na tondũ kĩnyũthi ndenjaga, na rĩngĩ mũndũ nĩ aremagwo nĩ kwĩyarĩrĩria, especially ũhoro ũkoniĩ ũhoro ũyũ tũheanaga wa Ngai. Each and every Sunday mũtungatĩri nĩ akomboraga hema, nĩ akomboraga itĩ, na hema ĩkuagwo na rori. Na nĩ ngũririkana last time Sunday ĩrĩa yathirire, nĩ kũrĩ mũndũ werutĩire agĩtũkomborera itĩ na agĩtũkomborera hema na agĩtũrĩhĩra nginya rori ĩyo. Ngai arathime Na andũ a family ĩyo. kũmĩcuria. Na andũ a kũmĩcuria. Ngai arathime family ĩyo. Na nĩ twarĩ na idea ya atĩ no tũgũre hema, tondũ andũ arĩa mamũkomborithagia hema nĩ maugĩte no mamwenderie hema ĩyo, na nĩ twaugĩte tuoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũka twĩre eroreri aitũ tũrenderio hema mbeca cigana ũna. Ndiũĩ kana nĩ ũconfirmĩte. Na nĩ tũraririe nao, maranjĩra nĩ mekũnjĩra, so the next time nĩngũka na budget yothe. Yes. Yeah. Nigetha handũ ha gũtũra tũkomboraga o Sunday o Sunday rĩ, he mĩno tũngĩcokanĩrĩria mbia, na tondũ nĩ njũĩ haha wĩna arata aku arĩa makũrũmagĩrĩra, arĩa mũkoretwo mũgĩteithania nao rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda tũkwĩrutĩra hama ĩyo yũke moko-inĩ maku. Na ona itĩ nĩ tũrabatara cia andũ maikaragĩre harĩa, nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩkorwo ĩna itĩ. Na ona niĩ ũndarĩ itĩ 10. Thank you so much. Nĩ tondũ onawe no ũrũgamaga na ithuĩ Serious. gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Serious. Tondũ wĩra wa nyũmba ya Ngai ti ta mawĩra marĩa tũrutaga ma kawaida. Hĩndĩ ĩrĩa wagũra gĩtĩ kĩu gĩgũtũra gĩkwaragĩrĩria. Ma. Hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũthuri ũyũ kũgũra hema ĩyo, ĩgũtũra ĩkwaragĩrĩria. Ndĩrakwendia gĩtĩ kĩu gĩkomboragwo ciringi 10, no ũremwo nĩ kũgũra gĩtĩ kĩu ciringi 700 kana ciringi 600, no wonage 10 o Sunday rĩrĩa gũtũmĩra mũtungatĩri ciringi 10. I'm talking about 10 shillings. 10 rĩu no rĩtũre gũtetagĩra, nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai ũraruta. Namba ya Apostle Mũhĩu noyo namba ya mbia actually. Noyo, Ĩĩ, ũngĩenda kũmũsupport na njĩra o yothe, ũmwĩre nĩ ngakũkomborera itĩ 5 Sunday, nĩ ngagũkomborera kĩmwe, nĩ ndagũra kĩmwe, nĩ ndagũtũmĩra mbia. Ĩĩ, na ũndũ ũrĩa niĩ njũĩ, mũthuri ũyũ ti mũkoroku, aca, tondũ kũrĩ ona andũ, githĩ gũtikĩrĩ ona andũ arĩa makoretwo makĩrũgama nawe Mũno. Na ndĩrakenire mũno tondũ he harĩa ũracihitha nĩgetha cigane gwĩka ũguo arenda. Na wona twathiĩ twarĩkia gwĩka maũndũ maya, ndagĩka ya mũico kũringana na idea ya mũtungatĩri, no tũgwetha handũ specific, ĩĩ, ona kaba tũris mĩaka ta 10 twake, nĩgetha tũgĩe na boy witũ wa anake aitũ magokaga, magoka makarĩrio, families cigokaga ũgaciarĩria, Good. nĩgetha ona magongona makarutĩkaga raithi. Githĩ tiguo ũguo rĩ? Twambe tũrũgame na apostle ũhoro ũkoniĩ hema ĩyo, itĩ, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Diaspora kĩnjumũra, bũrũri witũ wa Kenya kĩnjumũra, ciana citũ iria ciĩ Gulf, Ngai witũ amũrathime mũno na arathime wĩra wa moko manyu. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũcitiza mũno nĩ atĩrĩrĩ, hihi ũkĩinũka ũkainũka na kĩ? O toguo apostle atwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhihinya ihũha, ona rĩngĩkorwo rĩ harĩa macemanĩrio-inĩ ma barabara, no nginya ũhihinywo. Ĩĩ, ĩtĩkĩrai tũhihinyane mahũha, tondũ wona twetĩkĩra kũhihinyana mahũha, tũtikũrĩra nĩ ruo rĩngĩ. Metĩkĩra kũruta magongona Yes. ona me diaspora. Yes, ĩtĩkĩrai kũruta magongona ona wĩ diaspora, tondũ tũrutĩtwo na tũgabundithio atĩ magongona nĩ spiritual, na nĩkĩo tũheanaga namba citũ cia thimũ. Ngai witũ amũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Asanteni. Thank you so much.